Riri kamite ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ ya IBC ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthũrima mĩhaka icigo mbunge na wadi mbere ya mweri wa ĩtatũ mwaka ũkĩte. Mendekithia ma kũgayania kaunti ya Kiambu no mathiĩte na mbere na kuongerereka. Gĩkundi gĩa ica ikuhĩ gĩkĩendekithia kaunti ĩno ĩgayanio maita matatũ. Matongoretio nĩ gavana wa hau kabere wa Kiambu James NYORO. Atongoria arĩa mombĩte gĩkundi gĩkĩ mendekithĩtie Kiambu yahũrwo maita matatũ nĩguo gũthondeka kaunti cia Thika, Kiambu ya irathĩro ũndũ ũmwe na Kiambu ya ithũĩro. Tonga wa Kiambu wĩ thĩinĩ wa moko-inĩ ma industries kana manufacturing iria nyingĩ ciĩkuo, koguo itirĩ moko-inĩ ma andũ a Kiambu. Kiambu kwĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ gũkĩra counties ona kana sub counties iria ingĩ tũtoĩ, no tũtionagio ũguo tondũ nĩ twĩragwo atĩ tũrĩ atongu. Mbeca iheo ũingĩ wa andũ ti ũnene wa mĩgũnda, tondũ hau nĩho andũ ta Kiambu tuthiaga tugatunywo mbeca mũno. Kumana na ũingĩ wa andũ kaunti-inĩ ĩno, atongoria marauga Kiambu ndĩkoretwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ motungata ma bata, ũndũ ũrĩa umanaga na kĩgĩna kĩnini kĩrĩa gĩagĩrwo kuma kũrĩ thirikari nene. Andũ arĩa maikarĩire itĩ nĩ twamba kĩondo, ithuĩ tũrauga maũndũ maya nĩetha andũ a Kiambu mongererwo mbia, nĩetha inyuĩ arĩa mũcagũrĩtwo mũheo mbia mũrehere andũ arĩa me gũkũ ground. Kũringana na population growth ya 4%, twagĩrĩirwo kũmĩgayania atĩ mĩaka ĩngĩ 10 tũtikorwo twĩna thĩna wa harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Na koguo rĩrĩa tũreciragia nĩ tũraheanire proposal atĩ nĩ tũkwenda Kiambu ĩgayanio maita matatũ, kuma gwĩ kaunti ĩmwe ituĩke kaunti ithatũ. Mendekithia makirie kũhanana ta maya nĩ merĩga kũrutwo nĩ atongoria matiganĩte kuma Thika, arĩa makoretwo makiuga mwena ũyũ wa Kiambu ndũkinyagĩrwo nĩ motungata ũrĩa kwagĩrĩire, makĩhoya kamĩtĩ ya ũgai wa mĩhaka gũtinania Kiambu nĩguo gũteithia Wanjiku gũkinyĩrwo nĩ motungata hakuhĩ na mũciĩ. Kaunti ya mbere nĩ Thika kaunti, na nĩyo meciria-inĩ maitũ tũroigire ĩkorwo ĩna Thika, Juja, Gatundu North, Gatundu South, Kiambu East. Thĩinĩ wa memorandum witũ tũramerire atĩ tũkwenda ĩnyite counties kuma Ruiru, tũke Kiambu, tũrorete Gĩthũngũri na Kiambaa. Kaunti ya gatatũ nĩ ĩtwo Kiambu West, nayo nĩyo ĩgũkorwo na constituencies ya Kikuyu ĩrĩa ĩna population ya hakuhĩ 200,000, Kabete nayo ĩna population ya hakuhĩ 200,000, Limuru kĩndũ 160 na sub county ya Rari. O atongoria marahoya Kiambu kũgayagĩrwo kĩgĩna kĩa ũiganania ta kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũmũ, mũbango ũrĩa maugĩte no ũgune matũra ma Kiambu marĩa matakinyagĩrwo nĩ mbura ya kũigana. Kwanza rĩrĩa maũndũ maitũ mararĩrĩrio tuoneka ta twĩ kaunti ya iria na ũkĩ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũkũ gwitũ Kiambu kũrĩ andũ aingĩ mũno me areas cihotereirio mũno nĩ ũndũ ũhoro ũcio wa kwaga mbura, kwaga thibitarĩ, kwaga mabarabara, kwaga even education facilities. Ti ũhoro wa kĩama kana ũhoro wa party interests, ha nĩ ũhoro wa Kiambu ka mwene Kiambu. Mũmenye maũndũ marĩa tũramwĩra, kuga atĩ Kiambu ĩgayanio kana kuga constituency ciongererwo, ũguo nĩ kwenda kuga atĩ nĩ tũrenda mbia ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.